Firas TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai nie na nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai witu ngakenio ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni tondu ni ahonoketie na akamenyerera ukoretwo uhana atia. Bwana asifiwe sana. Nitwendaga kumenya kana nituraiguika wega na kumenya kana twi kuo. Bwana asifiwe. Hindi niguo twiriganite nawe na turakigia na weekend njega na rucini Ngai atwihokera makera ithaa riri ria kuma thaa 2 nginya thaa 4 atwihokera nigetha tumugoce tumuthathaie na tumutungate. Ngagikwira karibu sana thiini wa mahoini ma hwaini thiini wa kigongona-ini gia Theophilus TV murata wa Ngai na thiini wa mahoya-ini maya tukoragwo tunyitanĩire nawe wi muthuri wi mutumia wi mwanake wi mwana munyinyi na tukoragwo twihokeirwo mo ni Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na andũ arĩa makoragwo mahoya-inĩ ma hwainĩ makoragwo mathuurĩtwo na makamũrwo na marĩithagio nĩ Jehova. Ũguo nĩ tũinaga rwĩmbo rwa Thaburi 23 atĩ Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa. Onawe nĩ njũĩ Jehova nĩ akũrĩithagia na nĩ akũmenyagĩrĩra, ona niĩ nĩ andeithĩtie na nĩ amenyagĩrĩra. Ũguo ngagĩkwĩra karibu sana arĩa marĩ mwena-inĩ wa mabũrũri ma nanja ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na thĩinĩ wa studio twĩna Milka Kariuki wa Science Language, karibu sana Milka. Na ũkĩrĩ andũ aku nao karibu sana na ũmere no tũmendete na ũmere Ngai witũ arĩ hamwe nao na nĩ wega Ngai amaririkane na amatoranĩrie me kũrĩa marĩ athuri marĩ atumia marĩ anake marĩ airĩtu ona marĩ ciana nyinyi nĩ tũmendete nĩ tondũ wa Mwathani na nĩkĩo twetĩkĩrire gũtukana nao maiguage mũgambo wa Ngai na maiguage kiugo kĩa Ngai. Gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa menyihagia ũthamaki-inĩ ũyũ nĩ gũkorwo nĩ magatũgĩrio. Ngagĩkwĩra karibu sana o harĩa ũrĩ na ngetĩkia nĩ tũkũhoya nigetha tutherithie gĩikaro twamũre gĩikaro na tũrie rũtha Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ mahoya-inĩ ma hwainĩ. No ũngĩkorwo wĩna stress watinda nacio cige thĩ ciĩyaũre tondũ rĩu wĩ metha-inĩ ya kĩgongona wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũguo ndũgatinde ũkĩhũra kanua atĩ nĩ ũng'ũrĩkire anga nĩ wĩkirwo. Na tũtirenda kũmenya by the way ũrĩa wĩkirwo, tũtiramenya kwenda kũmenya kana nĩ ũthinĩkanirio, tũtirenda kũmenya kana nĩ ũrĩte kana ndũrĩte. Ithuĩ tũrenda kũmenya ũrĩ oho na thayũ wa Mwathani na wĩ muoyo. Bata nĩ ũkorwo wĩ muoyo na matũ nĩ maraigua, maitho nĩ marona
no kamenya Jesu nĩ mwathani. Ngai witũ akũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amũririkane na mwĩke maũndũ mega, tondũ we ũrang'ũrĩka tondũ nĩ ũthinĩkanirio, nĩ kũrĩ ũngĩ ũrang'ũrĩka tondũ nĩ atigirwo, nĩ mũndũ wao, nĩ mũndũ wake. We wĩ muoyo, ũguo wĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ, wĩna ũndũ wa gũtũma Ngai witũ ambarario, gũkorwo tu wĩ muoyo. Niĩ ona ingĩkorwo nĩ ng'ũrĩkirio kũrĩa nyuma na kũrĩa ndatinda, ndingĩũka kũrehe mang'ũrĩ haha, ndingĩũka, metagwo mathirĩ, no ti gĩthirĩ, nĩ mathirĩ haha, tondũ Ngai akĩnjĩtĩkĩria na njĩhokera kũingĩra kĩgongona-inĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe tu ũngenagia wa Ngai witũ, gũkorwo wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na ũndũ ũcio ũkagocerwo Ngai mũno wa kũnjĩtĩkĩria gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ. Ũguo nawe iga stress ciaku thĩ, iga mang'ũrĩ maku thĩ, iga thitango ciaku thĩ, iga ruo rwaku thĩ, wĩre Ngai nĩ thengiũ tondũ ndĩ muoyo. Oro ũguo tu. Nĩ njũĩ uma kwendia kanyamũ na ndũnendia, rĩngĩ hihi uma kũgũra ndũnagũra, iganĩra na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa mwathani. To gũkorwo nĩ harĩ kaploti ũgeragia kwendia gakarema, to gũkorwo nĩ harĩ kaploti ũgeragia kũgũra no mbeca ti njiganu, iganĩra na wĩre Ngai nĩ thengiũ, tondũ nĩ akũhe mweke wa gũthikĩrĩria na kũigua kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ aromũririkana, na Ngai witũ aromũtoranĩria, na Ngai witũ amũhotanĩre. Ũguo andũ othe arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Milka, mwena-inĩ witũ, mwena-inĩ wa andũ othe, tũnyitanĩre nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Rekei tũhoe. Twakwambararia tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, na twakwambararia mũno mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Kwĩ rĩngĩ mũndũ okĩraga akona ta ategũtinda, kwĩ rĩngĩ gũkĩaga ũkona ta gũtarĩtuka, no nĩ ndagũtĩa na ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtuke tũkĩonaga na gũtuke tũkĩmenyaga atĩ we nĩwe Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ nĩ ũndeithĩtie na ũkamenyerera. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Twakũria rũtha mwathani witũ, wĩtĩkĩre gũkorwo wĩho mahwainĩ ma hwainĩ, mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday, mathaa maya tũikagĩra mahwainĩ ma hwainĩ kuma thaa 2 o nginya mathaa marĩa ũrĩtwĩhokera kumĩra. Na tondũ wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ andũ mohaga na mahukithagia wĩra waku, twĩtigithũkanĩtie nao. Nĩ kũrĩ andũ morotaga wĩra wao no kuorota, Jehova twĩtigithũkanĩtie nao, tondũ ithuĩ tũrorota mawaganu ma mĩĩrĩ ĩno, na tũgacoka tũkorota mawĩko maku marĩa ũtwĩrĩte na marĩa ũtwĩkĩte. Tũkorota mĩĩrĩ ĩno ĩtigana na mawaganu, tũkorota mĩĩrĩ ĩno itũ ĩtigana na mehia, tũgacoka tũkoiga nĩ thengiũ tondũ nĩ ũtũtarĩirie twatigana na mehia nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndetĩkia hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, na kiugo kĩa Ngai gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ndetia ũũgĩ ũrĩa wa ma thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru, na ũũgĩ ũrĩa wa ma wa ũhe Mwathani. Nĩ ndĩkena, nĩ ndĩkũgoca, na nĩ ndĩkwambararia, na nĩ ndĩtũma kanitha waku Mwathani ũgĩe riri na ũgĩe thayũ na gĩkeno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie Mwathani, wĩonanie bũrũri-inĩ ũyũ, wĩonanie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twĩtigithũkanĩtie na ahoi othe a mĩhianano, bũrũri ũyũ tũkaũtigithũkania na ahoi mĩhianano, tũkeiga guoko-inĩ gwaku Jesu kĩgongona kĩa ma, na tũgakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Ndagũtĩa na ndagũkumia, ndetĩkia nĩ ũgũtũthereria studio ĩno na nĩ ũtwamũrĩire ho, nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, na ũrutani ũyũ nĩ waku. Reke ũkũgocithie na ũgũtĩithie, na mwarimũ witũ mũnene nĩ Roho waku Mũtheru atũrute na atũthomithie maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya ma ũthamaki wa Ngai.
na nigetha tugatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũnyitanĩire nao, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kĩndũ twetereire wĩra wa Roho kirie gũthira, tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, tukigaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Tũgatindĩrĩre
kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Theophilus TV Murata wa Ngai. Twakugeithia ritwa-inĩ itheru rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo no wageithĩka mwĩroreri wa Theophilus Television. Ritwa rĩakwa nĩ Reverend Rachel Wakuria na tuoka gũkwĩra nĩ wega nĩ kwĩroragĩra Theophilus Television no kerorera tabarĩra citũ ciothe Ngai akũrathime. Tuoka gũgwĩtĩra mahoya twĩna Milka Kariuki, mahoya marĩa tũkoragwo namo o mweri kiumia kĩa mbere Friday ya mbere ya mweri. Na rĩu mweri 2 mweri wa kenda ugakorwo rĩ mũthenya wa Friday twagwĩtĩra mahoya mũthenya ũcio wa mweri 2 mweri wa kenda Friday ĩyo kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ. Nĩguo tũgakorwo na mahoya ma gũthaitha Ngai, nĩguo tũgakorwo na mahoya ũrĩa Ngai agatũhotithia na makũmomora magongona matiganĩte. Nĩkĩo tuoka gũgwĩtĩra mahoya maya nĩgetha twĩrathimanĩrio hamwe. Aroiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩakwa atĩ no andũ aciakwa mangĩkenyihia magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao mĩũru nĩngamahonia na ndĩmohere mehia na mawaganu mao. Nĩgũka tũthaithe Ngai, twĩtĩkie Ngai, tũgoce Ngai, twambararie Ngai, tũrĩanĩre meza ya Bwana, tũnyuanĩre na oho turute magongona marĩa Ngai agatũhotithia. Wĩ karibu sana mũthenya ũcio. Nĩ tũgakorwo na ndungata na ngombe ya wĩra wa Ngai Bishop John Githiri, na no tũgakorwo na atungatĩri matiganĩte. Wĩ karibu sana Theophilus Church Njathainĩ. Umanĩte na Nairobi kana umanĩte na Thika, ũngĩũka kinya Uruisambuoi matatu cia 44 oka wĩigĩrwo gatagatĩ-inĩ ka 44 gatagatĩ-inĩ ka Zimmerman 44 he ndaraca hau, ĩyo nĩyo ĩkaine stage ya Gomogo. Ũtonye bodaboda ĩkũrehe thĩinĩ wa Theophilus Church, kana ũngĩkorwo na ngari yaku ũtongorio nĩ bodaboda ũmũrĩhe ĩgakũrehe Theophilus Church. Ririkana nĩ Friday ya mweri 2 mweri wa kenda tũragwĩtĩra mahoya manene ma monthly prayers. Ndũkanatere. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega ariũ na ithe witũ. No mũrathiĩ na mbere na kũririkanio ũhoro wa mahoya ma Friday, na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa merutanagĩria mũno kuma kũndũ kũraihu, angĩ makoima kũndũ gũkuhĩ na angĩ makinyaga tene. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũkenaga rĩrĩa tũranyitanĩra ũtungata ũyũ hamwe na inyuĩ na tũkaigua twĩnyihĩirie Ngai mũno ũhoro-inĩ wa ũtugi wa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ ihu rĩkuagwo mĩeri 9 na
thutha wa mĩeri 9 nĩ rĩciaragwo. Nĩ ũbatiĩ gũkorwo na maciaro, nĩ ũbatiĩ gũkorwo na maũndũ wonete, nĩ ũbatiĩ gũkorwo na maũndũ macenjetie, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno na tũtiraigua thĩna gũgũtungatĩra nginya Jesu agĩre kanitha. Ndiraigua ndĩna thĩna kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mwathani. Ta thikĩrĩria, kũrĩ irio kana gũtarĩ, kũrĩ mbura kana kũrĩ riũa, kũrĩ ng'aragu kana kũrĩ bũthi, ndiraigua gũtigithĩria kuga Jesu nĩ mwathani. Ndĩ mwega kana itarĩ mwega, o ũguo ndariĩ, no ndĩraigua kwanĩrĩra mũno na kuga Jesu nĩ mũthamaki. Korwo nĩ mũndũ mahoya maya mangĩathirire tene, no tondũ nĩ Ngai nĩ megũtũra. Kũrĩ magethete, kũrĩ mamũkĩrĩte, kũrĩ mateithĩtie Ngai mũno, na kũrĩ magocete Ngai mũno. Ta irathimo ciothe iria ndĩramũkagĩra nĩ thimo cia gũcokia ngatho na thimo cia kũraha mawĩko ma Ngai. Thimo nyingĩ mũno, nginya ona angĩ ngonaga hihi kamerana, no rĩu ũgagĩkora angĩ nĩ akuma mĩena mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũranjĩrire nĩ ndĩrahoya Ngai mũno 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 ndikage kuma itũra rĩa Kitale njoke mahoya. Kũrĩ ũranjĩrire nĩ ndĩrahoya Ngai mũno tondũ ndĩkwa mũirĩtu wakwa kuma Malindi, na Malindi nĩ tũkũgĩa na kĩgongona, Mombasa nĩ tũkũgĩa na kĩgongona, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai nĩ arĩtha kũrĩa guothe ithe wa muoyo gũtũtũma nĩ tũgũthiĩ, na kũrĩa guothe Ngai ekũndeithia nĩ ngũingĩra, nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ti mwĩtũmo wakwa, nĩ mwĩto wa Ngai. Ũguo andũ arĩa othe mokaga na andũ arĩa othe matwendete na ngoro theru, matũhoyagĩra na meciria matheru, matũnyitagĩrĩra na mahoya, tamba weherie mbeca. Gũtuĩka gĩtugĩ kĩa mahoya wathĩtwo nĩ Ngai gĩkoragwo arĩ kĩama kĩnene mũno. Na nĩ tũkenaga nĩ kũmenya ng'ania nĩ gĩtugĩ, nĩngenaga taniĩ hakwa, ng'ania nĩ gĩtugĩ gĩakwa wĩra-inĩ ũyũ na njĩra ya mahoya. Ng'ania nĩ gĩtugĩ gĩakwa wĩra-inĩ ũyũ na njĩra ya gũthaithanĩrĩra. Ũndũ ũcio ũkoragwo arĩ ũndũ wa bata mũno, tondũ wĩra ũyũ nĩ ũbataraga mahoya maingĩ. Nĩ mũndũ ũngĩ ngwĩraga ũmũthĩ, nĩ ũbataraga nĩ ũbataraga itugĩ nyingĩ kũrĩ acirika. Itugĩ ikorwo ciĩ nyingĩ cia gũkũnyitĩrĩra na mahoya. Handũ hakinyire kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ inyuĩ mũndĩaga na mĩromo, no ngoro irĩ kũraihu nani. Kiugo icio no ũnjĩre ciĩha. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ameragwo na moigagĩrwo guoko atĩ mũndĩaga na mĩromo, no ngoro irĩ kũraihu nani. Andũ arĩa ngoro ciao irĩ kũraihu na ithuĩ, na andũ arĩa ngoro ciao irĩ kũraihu nani, Ngai ndũkareke manguhĩrĩrie. Andũ akũndĩa na mĩromo, na nĩ njĩrĩgĩte kwĩra kanitha ũguo ngĩmera, Paulo he ihoya atahoire na nĩ ndĩrarĩhoya, akiuga atĩ andũ arĩa mamũgĩtĩire hinya rũgendo-inĩ, nĩ njĩrĩgĩte kwaria ciugo icio Kawangware, ngerithĩirio ruo-inĩ rũnene mũno nĩ atungatĩri. Nĩ ahoire ihoya rĩmwe na akiuga atĩ andũ arĩa mamũgĩtĩire hinya nĩ andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ. Na niĩ ngĩra Ngai gũtungata ta Paulo, nĩ ngwenda ũthengerie arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ, tondũ niĩ no nemwo nĩ kũgĩa stamina ta mũndũ ũgwĩtwo Paulo, no nemwo nĩ kũũmĩrĩria ũrĩa momĩrĩirie, no nemwo nĩ kũgĩa na hinya ũcio, no ngĩe na hinya wa kũhoya Ngai njehereria aya magĩtuaga rĩ ariũ ta arĩ ithe witũ rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, na nĩ athunagogi ya ndaimono, ndũmanjehererie Mwathani hote gũtungata. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ aiguĩte, Ngai nĩ aiguaga, Ngai nĩ aiguaga na Ngai nĩ athikagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na wĩra ũrĩa Ngai ekũruta nĩ ekũruta, na rĩu gũtirĩ na ihinda rĩa kũmaka kana gũtinda ũgĩtigĩra, no Ngai no egũthiĩ na mbere na kũnjehereria arĩa mandĩaga na mĩromo, no ngoro ciĩ kũraihu nani. Hatuko pamoja na ndũka pretend mwĩna gĩthiri wa nding'ũri.
Asa, roho wa Ngai ni aguragia, roho wa Ngai ni onanagia, na ni ngakihoya ihoya ihuthu. Aya metuaga athirito yakwa na ti athirito yakwa ri, mokite maiye micereri, mokite maiye mariguri, mokite maiye mituri, ndagwetwo gutwo ni indo iria nyingi ikoragwo kigongona-ini, mokite maiye induri kana maiye mbeca ri, na maretua athunagogi kana magetua ariũ na arĩa ithe witũ rĩ, Ngai ndigithũkania nao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩa ithe witũ. Ngira Ngai kwaya gũkorwo mũrũ ithe witũ Paulo ndahoire ihoya rĩu, na kwaya gũkorwo ndagwetire ciugo ici, no niĩ njehereria andũ aya, tondũ no njage gũtoria ũrĩa Paulo atoririe, no njage gũtungatĩra ngũkenie ũrĩa Paulo agũkenirie, na tondũ wĩ Ngai na nĩ ũiguaga, njehereria aya mahĩngĩcaga kamera ũguo nĩgetha monekane. Ngai njehereria, na Ngai nĩ aiguaga, na Ngai nĩ atoranagia. Bwana asifiwe sana. Ũtungata wa Ngai nĩ mwega, no nĩ ũrĩ thogora, na ũtungata wa Ngai ndĩramenyaga mũthenya wa ira ministĩirwo nĩ roho wa Ngai ndĩ ngari-inĩ ngĩthiĩ handũ ndĩrathiaga, atĩ ndikanatare mbeca. Ndirakora ona niĩ ndaraga maruta, atĩ kĩndũ ndanarutĩra Ngai, ngĩhe Ngai gĩtĩ gĩkĩ, ngĩhe Ngai metha ĩno, ngĩhe Ngai thimũ ĩno, ngĩruta ndĩrarutirwo ũndũ mũritũ mũno nĩ roho mũtheru wa Ngai. Ndirathiaga kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ, barabara-inĩ ya Nanyuki, kũrĩ handũ hetagwo Kĩawara, na hau ũguo we, na hau, na nĩ ngocaga Ngai mũno nĩ tondũ wa kũrĩa guothe anyingĩragia nĩ gũkoragwo na ũtheri. Na tũgĩcoka ndĩrakonfamirwo ũndũ ũcio na handũ ndĩrarũgamire hegwĩtwo Sagana, ndĩroka kwenderio tũmaembe hau nĩ anake arĩu, na tũrahoya mũno nao, namwe maranjĩra atĩrĩrĩ, maranjĩrire atĩrĩrĩ, tũindo arekĩrĩte ndĩramũruta, tũindo tũu ekĩrirwo nĩ cũcũ wao, na tareke ngwĩre, twamũgũrĩra gacoda tũrarĩ na mũtumia ũgwĩtwo Lora Ngumi. Ngai akũrathime mũno nĩ thabarĩ icio ciothe ũrandora. Woro-inĩ wĩĩtaga atĩa mwarĩ wa ithe witũ? Mahinda marĩa ndĩramũrutĩra nyamũ icio nĩ araririe, ona thutha wa kũmaigithia ihoya rĩa tomba marĩa anake atatũ athaka mũno, na no wĩra ũrarĩ wa Ngai. Areherwo kamũgate hau akĩrĩa tondũ arakĩrĩ mũhũtu, niĩ ndiheaga mũndũ mbeca cash, na Ngai arandeithia ndĩmagũrĩre mũgate ndĩũhoere na ndĩũtue mwĩrĩ wa Mwathani. Ndĩramũria kana nĩ marĩ marĩa gĩathĩ, maranjĩra matiũĩ kĩu nĩkĩ, no mwaranjĩrire baba witũ nĩ mũtungatĩri mũnene mũno wa kanitha mũno, no baba nĩ atũtiganĩirie, baba witũ nĩ atũrekereirie. Ithuĩ na kũnyua njohi ũyũ tũnyuaga nĩ baba witũ, na nĩ mũtungatĩri wĩtagwo mũndũ ng'ania. Haiya, ndĩraigua atĩrĩ, na nĩ marĩtwa rĩu nĩ ndĩrĩiguĩte. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa tũrarĩkirie maũndũ macio mothe, aranjĩtire rĩtwa rĩa kĩbandĩ rĩa kĩambĩrĩria, we Johnny, hungeni wacha hivyo. Ndĩramenya ndaimono nĩ cia kũrana, nĩ ndĩcihĩtire mbere na mũgate. John, shugeni wajia hata kama ni 10, tondilete raji na ni mũgate ararĩa. Sijakula lunch, sijakunywa chai, sijakula kitu yoyote. Johnny, niwachie hata kama niko hapana, uko na cheji ya 40 bob, anga 50 bob, ana niguo irarĩho iria ndĩracoke cia. Ũngĩkorwo teiguĩte nĩ ũkũna hiya na mũndũ ũyũ nĩ akĩhonoka biũ, amenya atĩ acenji nginya ndacokerio. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwega. Nĩguo Ngai aranjĩrire ũtungata ti mbeca ici tũtaraga. Ũtungata ti maũndũ maya twĩkaga tũkona tarĩ motungata. Nĩ kũrĩ ngoro. Bwana asifiwe sana.
itungataga na meciria matheru ma Ngai no ndiri kindu kingi itamburukagia kigongona-ini. Mundu ucio ni wa muoyo wa tene na tene, ni wa muoyo-ini. Tariu Ana wa Panueli na muthuri uria wetagwo Simeoni uria waiyukirie Jesu Kristo, uti kindu mahothaga makire naki no kigongona-ini kia Ngai maturite no tugi. Umuthi uyu Hana wa Panueli aria me igongona-ini aria turatua ati ni atumia ndigwa ni aganu magathira ni meitu no mahoeirwo Ngai mahonoke ni meici mitheri. Ngai witu ni mwihokeku, wahota kuoya mundu muiga hau ati umutue ati niwe Hana wa Panueli waku, we tika no mutue ni Simeoni waku, ugakoraga ni mukora. Ari matungataga Ngai na meciria matheru na ngoro theru, na ngwataniro yao na Ngai yakoragwo iho. Tariu ngiciria ni ndiciragia ciugo icio na ikanjikira hinya muno iria ciario ni Simeon. Ciugo icio ngeragia gucieciria ngaigua ngoro yakwa kĩeha tondu nietikirire uthinjiri-ini wathie, niakuranire ihinda riake ria kwehera kigongona-ini ni riakinya, na andu aingi tutikuranaga. Niakuranire akimenya uhunjia ni wathenga, uriithi ni wathenga. Metha-ini iria ndiraragirwo ati muhunjia ni akinya, Simeoni akimenya ni athira, wakati umeisha. Nake ni atiga ni akinyaniria. Bwana asifiwe sana. Ni atiga ni akinyaniria utugi wa Ngai. Hindi yo ngidoka ni ngakorwo ndimwirite. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwega. Ni ndona Nyeri ndina andu aingi, andu a Nyeri moko iguru, andu a Nyeri mandika ya ameni ina ndemwa inya. Amen. Kana tiguo Mirika mamiraihie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni muiguatha, agitigirira ni akinyaniria meririria ma ngoro yake, na ona Jesu ni ngatho acokirie na adressire Jesu ta mundu mugima. Undu ucio niguo urutaga maundu maingi muno, akimwira Mwathani, riu nie ni hindi ukunjugira uhoro nie ngombo yaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno, ati ningenete ni tondu maitho makwa ni monete uhonokio wa Isiraeli. Uguo ni amenyaga Isiraeli ni ihihinye ni maundu, akimenya ni amenya Isiraeli ni riohorwo fiu, ni riohorwo kuna. Mwathani arogocwo. Akiuga no kindekererie ni ndithire na thayo, akieherera uthinjiri wega tondu ni ataukirwo na akimenya uthinjiri ni wathire, ihinda ni riakinya. Bwana asifiwe sana. Na Ngai amurathime muno na mwike wega. Uguo ni wega gukuranaga. Ndireciragia ngiruta ngiri yakwa, ta Ngai arakena muno, ni egukena. Ndiroiga ndarakena, ni kwaria turaria na tikuga ati ndakenagio ni maruta maitu, no ni kuri undu ungi ukirite maruta, ni kuri utugi ungi wa Ngai ukirite dhahabu na fedha. Bwana asifiwe sana. Ni kuri utugi ungi wa Ngai wa ngoro ino. Ngai amurathime. Na ndiroiga aria me Kenya, aria mwija mutikarie kana ni mukahurira andu anyu thimu mumere, ni tugukorwo twi handu hetagwo Loirie na hau uguo, ni tukona hau uguo kwa ihinda. Bwana asifiwe sana. Na tutirathie kurima waru ithuĩ kana itũngũrũ twathi kuhunjia, na Ngai witũ ni mwihokeku na ihinda no rĩgũgĩkinya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arotuiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotuhotanĩra muno maũndũ-inĩ mothe. Ngoro yaku ĩtariĩ atĩa ũtungata-inĩ wa Ngai? Meciria maku matariĩ atĩa ũtungata-inĩ wa Ngai? Nĩ ũĩ ndũkanakorwo na meciria mathũku wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndũkanakorwo na ngoro ya gũthugunda maũndũ ma ũru wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rekei tũtongorio nĩ wega
no tugi wa Ngai. No andu ingi twenda gutongorio ni mbeca citu kigongona-ini kia Ngai. Andu ingi twenda gutongorio ni utonga witu. Rekei tutige gutongorio ni utonga witu. Rekei tutige gutongorio. Bwana asifiwe sana. Gutongorio ni maundu ma guthira. Na Ngai witu ni mwihokeku. Na Jethro rero thome comment hadi ya TV iko na shida. Ulole nikikiratume fibrates kana gena scratches. Andũ anyire macitaga sikirasi. Sina sikirasi ukolora nikeke na tumegie na sikirasi. Tutigie hanini kwambĩrĩria kwaria kĩng'ere. Hallelujah. Nĩigua cio nĩtwagĩire na reference yagĩteire andũ aingĩ mũno hinya kũringana na comment ya Isaia 13 ĩyo ya commentirwo mũno nĩ andũ tondu andũ aingĩ nĩ manjĩraga nĩ ndeigua. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na no tũgũthiĩ na mbere na kũgũrĩrio inyanya. No ngwenda tũmĩtirihie ũmũthĩ tondu nĩ tũigĩte twathomeo Isaia 13 niwe gukorwo ya mwisho reference ĩno na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie kũrĩ ingĩ nyingĩ iria ciĩ meciria-inĩ noguo kũrĩ na ndiraga gũthoma atĩ tondu ndiraciona harĩa irĩ nĩ njũĩ harĩa irĩ. Ndiraga gũthoma nĩgetha tũrĩkie thĩinĩ ona Isaia 13 nĩyo ngũroraga nĩ yerehe nĩgetha tũrĩkie thĩinĩ wa kũguũrĩrio inyanya. Na tondu nĩtũthomete reference icio iria Ngai witũ atũhotithĩtie nĩ njũĩ harĩ ũndũ ũnyitĩte. Ndũkanetĩkĩre tũrĩkie chapter hatarĩ ũndũ ũnyitĩte na ndũkanyitage maũndũ manini tondu tarĩu kũguũrĩrio inyanya rĩ ina verses 13 ũgwĩte mũno rĩ nyitaga verses 7 iyo tũkũmĩhe pass Milika kana excellent pass. Yes, ukamikaga sure no anyita point 7 kana verse 7 thĩinĩ wa kũguũrĩrio inyanya. Tuoka thĩinĩ wa Isaia 13 nayo rĩ tũkona atĩrĩrĩ ina verses cigana, ina verses 22 na nĩtwagĩrĩrie gũthoma. Bwana asifiwe sana. Ina verses 22 rĩ pass ĩgũkorwo ĩkĩ 11-12. Yeah, 11-12 nĩndekĩte mathabu wega. Ile 11-12 rĩ korwo wĩna pass thĩinĩ wa ũgakoragwo ũkĩnyita maũndũ marĩa me hinya thĩinĩ wa Isaia 13 nĩgetha rĩrĩ ona ũgĩtuĩke mũthomi mũũgĩ ũrĩa wĩragwo ikagia ritho kabere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. No ti twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia ũkenyita haha toiga kũrathimwo nĩ Isaia 13 ũkoria mũndũ ĩroigaga atĩa we nawe tiga uhoro ũrĩa tũthomete hau na ndũngĩtarĩrĩka. Gũtirĩ ũhoro ũtangĩtarĩrĩka. Ng'ano cia iheti nĩcio tũtarenda haha. Tũrenda kĩrĩra kiumĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. No tiga kuga tiga nawe tiga rũgama tũtho ona ndũrĩ watũkana mũndũ akiuma kanitha agakũria mwathoma atĩ agakorwo we tiga ũmũthĩ tũhũthĩre milioni ici ũmũthĩ ndangĩkũhe ingĩ. Ndangĩkwĩra ũhoro wa andũ mahonokire. Ndangĩkwĩra ũhoro wa andũ mahoeirwo mahona. Tiga mũthomire atĩ ũmũthĩ no uma kuo nĩ mũhunjia gĩthirĩ mwathoma atĩa nawe tiga ũmũthĩ kĩgoco kĩrĩa kiuma tondũ rĩu ndũnyitire kĩgoco kĩrĩa kiuma kuo rĩ rĩu we uinukaga na tiga ona no wĩcirie tiga rĩ nĩ scripture. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũthire kanitha mwathiĩ Gĩthũrai 44 ino uma kuo nĩ Reverend Lecho wa Ngarĩ aya nĩ mamuma kuo ũmũthĩ rutanĩria atĩ nawe tiga gũkũ maru gũkũ nĩ kũrũga
ati mwaruto atia ndukage wiguire mundu to ndari undu anyitire. Bwana asifiwe sana. Ucio ni murimu na ni murimu muru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, nawe tiga githomo kiria kiuma ku enye mahoya ma Friday wonire atia gita iria cie hau riu thire kwirorera gita kana thire kumathia Ngai. Ona tiga uguo reke nguhe ingi utoe ni kurongereirwo mundu waya maragia na ciara aya ni kurongereirwo mundu. Bwana asifiwe sana. Tiga ikuohwo meciria ni daimono. Umuthomire atia tuthomeirwo Isaia 13 ya turuta uhoro muritu ukonie Babyloni. Onorera kuri ungambiria kumuhe kiugo ni guthie kana ambiririe gucunga ngikorwo engukite gwaku. Toringio nake ri ahana tawe ni haria atanathie onake angiroiga tiga mwena uri ungi. No mundu wa kiugo te Babylon undu muritu. Bwana asifiwe sana. Mutungatĩria twĩra turerwo tuhande kĩbebero gitu. Bwana asifiwe sana. Egũthikĩria maita mwĩrĩ akwĩre atĩrĩ angĩkorwo ti wa kiugo ke tukirute mbeca iria ni mbeca ngurehete cia gĩtatĩ nĩ ndakĩigua ũrĩa mũthomire. Ni mbeca kana ni mbeca ngũkĩgĩrĩte. Kũu no tiga maundu maria moima no muthi ciana iperformire wega ciana icio citu ni ndute umuthi andu maferire no yuthi uroraga kaingi na kaingi ni rakuria koferire ta he muthuri ukire hau ate kuruta uira oima na kigoti kiinamu oiga atiriri ati uira wake ni uriganiire karatathi-ini toria murata wa bishop kuria Dodora mena pastor Mwai. He muthuri wokire akiheo handu arute uira akijira uira wake ni ariganirwo karatathi-ini haria kwandikite. Ngikimwira athie augire agoka naguo Sunday tene tondu nduri ngoro. Bwana asifiwe sana. Sunday ndokire okire Sunday no kigima muthe nyuririkanire uira ndiui kana ni mutumia urahuraniirie uira wakwa na nguo ndia kuhe uhoro ni thiethagirira ndeto ngwira uhoro wa maundu maria hitukiire na maria nyonete. Ndirabatara gwetherera maundu maria Ngai witu atumite tuhitukire ihinda riu nyinyi ni maiganu kumathomithia nginya miaka 99. Bwana asifiwe sana. Riu ahuraniria na nguo ndakwira ndanegenire ngimuria mutumia ukahura uira wakwa kotacekaga mihuko ukihura magoti mwari wa ithe witu kotari muhonoku riu tangira yatiriri eri na mutumia no tari muhonoku. Bwana asifiwe sana. Ngimwira riu ikatiriri andika ungi andika uira ungi na ni ngukuonia uria kwandika na ni mane ndamuonire uria kwandika. Akioya karatathi ngimwira mundu andikaga akoiga nie njitagwo John Githire wa Nding'uri na ndi muhonoku ni nyendete Jesu Kristo wa Ngai ni undu wa kuhonokia na ngimuhe verses na ni ciaturaga ina ona umuthi. Ngai witu ni mwihokeku na ndukanahana muthuri ucio wariganirwo ni uira wake kigoti-ini na thie kurora agikora mutumia ni ahurire nguo agikora karatathi kanyitanite ati kanyitanite ugu giaga no ndu wanyita uria warutwo taru kigongona-ini gio thingu no theru ri ni turarutwo maundu mega muno ni revelation ni turehete wega muno uhoro wa Genesis na no kuri utari uranyita atiriri ati Musa ti anyina umwe na Ibrahimu kuri mundu tari uranyita ndakwira ta thuria cia tene ucio maciaranirwo na Ibrahimu etagwo Musa ri ni muthuri wa bata ino iginyari na muti wa kiama ta ma professor ucio brother Ibrahimu nyitaga undu ungiteithia generation to generation. Nduri kiugo uinukirio maundu moru matheri kigongona-ini. Bwana asifiwe sana. Ni wega kuruta uira uria wi thiini waku na ni wega gutongorio ni kiugo kia Ngai.
Bwana asifiwe sana. Tariu hanini menyaga andũ arĩa manyitaga kiugo. Peter Kimani. Ukiuria kiuria twathomete hana twekete ũndũ mũna twakinyirie fasina. Ugakorwo ngina nĩ mũhonoku na niwe kiria niwe treasurer wa kiria wa Theophilus TV. Mathomete ici agakwa twathomete Nehemia 9 mũraini wa mbere na no mũhonoku na ndũngiuga ti mũhonoku. Tokorwo riu araririkana hĩndĩ twathomaga ũhoro wa Nehemia kwĩ hĩndĩ twathomete ho na ndũngĩthinĩkania mũndũ ndũkanathinĩkanie mũndũ. Ona mũndũ nĩ athiaga gũtaipu thimũ ĩno ĩkagĩa na error ũkona ukwenda to ya thimũ yaku nguoni ũrĩa thimũ rĩngĩ ũthiaga gũtaipu ĩgakorwo na error. Nguoni ũrĩa ũkũnina error icio tondũ Ngai witũ no mwĩhokeku. Error ĩyo rĩ taingĩra ya M-Pesa uthie M-Pesa inĩ tandĩka send money ĩyo ndĩgĩaga na error. Ingĩra kĩrĩa pay bill number 41981 andĩka ngiri ĩyo nĩ ĩgĩaga na error. Account andĩka sacrifice ya gũtũma ndige gũcoka kũriganĩrwo. Bas rĩu ndũkariganĩrwo rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. No maũndũ maya mangĩ nĩ makona typing error maingĩ. Ngai nĩ atũteithie na tũrute ũkombo-inĩ wa kũriganĩrwo. Kũriganĩrwo nĩ ũgwati. Rekei tũtũragie kĩririkano. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ti kaingĩ mũhĩtanagia mbeca na ĩyo rĩ ĩribacagwo immediately gwa Safaricom 456. Icio tũtiriganagia. Ona niĩ nĩndũmaga na mahĩtia. Game forward ihenya nigetha mbeca itika. Ũguo gitagĩra mbeca ciaku gitĩra kiugo gĩkĩ. Ũguo gitagĩra indo ciaku gitagĩra kiugo gĩkĩ kĩrĩa waigua no gakĩirigĩra no gakĩhingĩra wega. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega tondũ nĩ twathomire thĩinĩ wa Isaia 13 na tondũ Ngai nĩ agũtuĩte mũhunjia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩ na nĩ wamũrĩtwo rĩ ĩkĩra practice gũkũ gwitũ ĩ nigetha wathiĩ na nja ndũkanatondoire na wathiĩ na nja rĩ ndũkanage ũndũ wa kwĩra andũ na ndũkanaheane karũgano. He hĩndĩ ĩmwe twehĩngĩcire na Reverend Lecho tukiuga nĩ tũkũrekereria andũ matongoragie kanitha. Andũ magĩtwĩra atĩrĩrĩ hĩ mũtiheaga mũndũ ũngĩ atongorie, nĩ inyuĩ kũruga, nĩ inyuĩ kũiyũra, nĩ inyuĩ kũrĩa, nĩ inyuĩ kũnyua, rĩu inyuĩ mũroneka mũrehunjia arĩa meyendete. Bwana asifiwe sana. Tukimera nĩ mweka wega nĩ gũtũtara. Reverend Lecho akĩnjĩra atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa. Ngĩmwĩra tũkũmahe Sunday ici tondũ haha hatirĩ mũndũ wĩna matirio haha nĩ wona ũcio woiga Sunday rĩngĩ ũkamũgweta uge nĩwe gũtongoria program yothe ya kanitha. Etirwo ateharĩirie na rĩu mwarĩ wa ithe witũ nĩwe gũtũtongoreria kanitha. Program ũrĩa ĩthiaga no tũhoithie we yatongoririo na ndagĩka 8 itiathirire. Thaa 4 na ndagĩka 58 nĩ tũinĩte kanitha. Mũhunjia nginya ahunjĩtie. Ngĩmenya rĩu ũcio rĩ ũcio nĩ wa mwena ũrĩkũ. Na rĩu Mwathani Ngai nĩ twakũhoya nĩ tondũ wa kanitha. Amen. Athuri rũgamai mũine na mũine rwĩmbo rũmwe nĩ ũndũ wa mathaa na nĩ thaa 4 na ndagĩka 10. Athuri magagĩũkĩra makaina rwĩmbo rũmwe. Rĩu nĩ atumia kwaheirwo nginya andũ tũtarĩ twahe. Twana twatũhĩka andũ twana tondũ rĩu mũndũ ũcio ndarĩ na ũndũ enaguo. Ndarĩ na content ye nayo. No thutha wa kũrutwo rĩ akarutĩka. Thutha wa gũthomithio agathomithĩka. Kwaheirwo nginya tũhĩtwa tũirĩtu mwena ũyũ we nĩ ũrona kanitha ta ũcio gwitũ nĩ kũrĩ gwakorwo ona nĩ tũrĩcokera kĩrĩa kĩu. Twana twa tũhĩ tũine rwĩmbo rwatuo. Kanitha kwenda kũmenyererwo. Twana twa tũirĩtu rwĩmbo rwatuo
matigatukane guku turenda andu ahonoku tutirenda tuhito tukane na tuiretu riu agikunya mahiga watunya ati nirio munengeririe kiate no twendaga kumaruta atiriri ti undu wothe ukoragwo na ihenya naguo Sunday wengi tukihiongi akiuga nie njukira na family yakwa yothe ndaiga ni muthuri ukwambe na niguo ni muthuri ukwambiriria gwika atia kuhoithia asia tatocio manegenaga Bwana asifiwe sana ni wira ukoragwo ari kiheo na ni kiheo ungitap that anointing na yoke thiini wa na iguru riaku no rute wira mwega muno ungitikira kunyiteka no ruteke riu ucio wa muthuri murio nake agikirwo ni ihinda riake nawe kababa ugi uria ugaga mucii na ndakwira ndugaconore wira wa Ngai riu tanjiragia atiriri kababa gagikia Bwana aragia ta John wako Bwana asifiwe tena nimeambiwa na mama niseme nimeokoka alafu sasa ndio nielizwa ongelele story alafu sasa baba akamwambia huwezi ukasema umeokoka kama hujaokoka sasa mimi nikaona nijiseme na niyo maranegena manegerwo mathabahu kairitu gakinengerwo ni family yokire gutongoria ni maundu maingi uguo ri leke undu uyu uingire thiini waku leke kiugo giki kiingire thiini waku ona we gekaga practice wi wiki tuthomirie atiriri wi wiki wirorete na gicicio hau tuthomeirwo atiriri onethaga sturu thiini wa Isaia 13 uhoro muritu ukonie Babuloni uria Isaia muru wa Amosu onire niguo uyu riu kahunjiri ucio wi hau thiini iyo family nayo ekirikia twetirio thi atatu ucio wa gatatu ri ndokire Sunday yo ngimenya na watira Sunday ni ngitutiriganirwo nigetha unine undu uria wi thiini mone ona ndutongoragia ni kwenda ona ndurutaga wira uyu ni kwenda ni tondu ni urabatara wira wa Ngai urugame ni urabatara wira wa Ngai ukinyanire ni urabatara no nginake arugama ri we titule indirime no nginya ri thogothania no Ngai ni atuiguagira tha uguo maundu macio mothe tamanyite no makuwe mateithie ngoro yaku na meciria maku na macokio moimie nja umatware kuri arata kuri itura na Ngai ni egukwihokera hau hangi na tutiaciaritwo tui ona we ndwaciaritwo ui no Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni ari tha nyingi na ndukanoigage ti kuhindi twari ahoi muno kuhindi twekaga muno riu ni hindi ubatie gutungata Ngai riri nirio ihinda riaku ria gutungata Ngai tigana hindi iyo riri nirio ihinda riaku ria kwambararia muthamaki wa thamaki riri nirio ihinda riakwa riri nirio ihinda riakwa riria hetwo ni Ngai Bwana asifiwe sana hindi mwe nini twathiaga mahoya na tungatiri twanakorwo nao na mena uira ucio gutiendagwo hoithie ngiambiriria mendaga hoe ngirikiriria no rimwe no gwathirio ndu tukiingira mucii umwe na riro damu githunguri tukikirikio tungatore twari naguo gugituika hoithirie cai na ti kawaida ringi mutungatiri gukirwa kihoithirie cai no ndethikiriria thiini wakwa ngiigua ndi no ndungwenda kwaria iguru ria cai uyu ni uhoro turaga wira mucii ucio no muthe tukihoera cai na andu makirikira muno ihwa-ini ria cai nira ukwini ria andu makome haraihu no horo ngira Ngai kiria gi thiini wa cai uyu kiuru ututhengerie Mwathani na ndukareke hagie kindu giguthukio mwe witu na ngikoro cai ndu twagiririo twehererie
hau ukona andu makiuga amen tondu maramenya ndungithe ici to tuko twikũraihu na ũhoro. Bwana sifiwe sana. Tukirikia kuga amen tukiuga tuikare thĩ hokire mũtumia mũkuhĩ mũtungu ndiũĩ kũrĩa oimire akihiũka na mbirika ĩrĩa na cai warĩ mũhiũ kĩgamba thĩ pap ũgĩitĩka wothe na hatiarĩ ũngĩ no ndaririkana tuimĩte kĩrĩma ũguo nĩ kũharũrũka twaharũrũkaga kwa mũtumia ũcio no cio warugĩte cai nĩ mũiru wake. Bwana asifiwe sana. Andũ makĩambia kuga rĩu taine rĩu ihenya andũ arĩa tũkũrikĩire mũtungatĩri ũmwe tũrĩ nake nĩwe wamenyire akĩmenya haha hoima na ũndũ ũgũthiaga na mbere reke tũigue ũrĩa ndungata ĩno ya Ngai ĩkuga. We woima nakũ rĩu ahonokia arĩa tuma nao we woima nakũ biũ twambatĩte kĩrĩma thikũ mũgwanja tũroka kũhingũrĩra gũkũ nawe woka kũhiũka gũita cai hũrũkaga. Nĩ andũ arĩa mũkũrikĩrĩte nao thaingĩ ũguo nĩguo tũhana. Ngĩmera twĩrire Ngai athengie kĩrĩa gĩtagĩrire cai-inĩ ũyũ ndangĩoka akĩrutaga na gĩciko agaita. Ũguo rĩ mũtumia nĩ atwĩre ũrĩa kũrugĩte cai ũyũ tondũ cai ũcio ti mwega. Akiuga mũtumia ũyũ amenyeretie kũnjathaga agĩthiĩ mahoya nguonete niĩ njĩkĩre ndawa ya mbĩa kwanja ngugĩte ngwĩkĩra nĩwe ũkwamba kũnyua nĩkĩo ngwambĩte rĩu nĩ tũkĩamba kũhoera mũragani ũcio ahonoke. Makiuga ai cai wĩna ndawa ya mbĩa ndũhana ũũ ndwĩkĩrĩte o kĩndũ kĩega warĩ mũthogothanie we na andũ nĩ ũru. Ngai nĩ athengirie nĩ aiguire ihoya rĩaku kũrĩ ũngĩ watigwo akĩnegena harĩa ndekũrĩa tikaba tũngĩahũrana na ndawa ĩyo ya mbĩa we no amenye ũrĩa tũhũti. Ngĩona Ngai ũguo nĩkĩo kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩeriragĩria gũcoka Misiri. Ngĩmera reke ũcio ũhoro ũgĩkinya hau no ũgĩkinya hau Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ndĩthi gũcera mũciĩ ũcio nĩ ndĩthi ũguo rĩmwe nyingĩre hau nyone kũrĩa nĩkuo twaitire cai na mbirika waitirwo nĩ mũtumia o ũcio warugĩte nowe wawĩtire. Bwana asifiwe sana. Na nĩ anegenaga nĩ tũraihirie mahoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ mũkũrikĩrĩte mũgathoma koneka kĩũndũ kamaka Ngai nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ. Rekei twathoma kiugo gĩkĩ gĩgatuĩka ũteithio kũrĩ ithuĩ na ũgakĩnyita na ũgakĩrũmia. Ta rĩu nĩ kũrĩ andũ ahe kĩheo kĩa ũrĩa mwathoma nĩguo kũnyita na ndangĩtagarara nginya gaturumo kana koma. Twathoma atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 13 ũhoro mũritũ na gũthomera ibuku rĩu rĩothe tondũ nĩ mũhe kĩheo kĩu na atarĩ mũhe kĩheo kĩu rĩ summarize ũrĩa twathoma na ũnyite. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na ũtugi wa Ngai ũrokũigana na Ngai atwehererie rĩrĩ roho wa kĩriganĩro. Ngai atwehererie roho wa kĩriganĩro. Memory citũ rĩ citigakorwo na gutu. Gutu no na gutu ũrĩa ndiũ wĩtagwo atĩa na gĩthũngũ Stephen Muguti na Josephine gutu wĩtagwo atĩa na gĩthũngũ na Grace Roman tondũ nĩ inyuĩ arimũ anene. Atĩrĩrĩ gutu ũcio rĩ ũrĩaga cuma kahora kahora na ndwĩgũmagĩra gutu na ũkoraga cuma nginya ya inji 8 ĩrĩtwo nĩ gutu ĩkagĩa irima. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arokũheaga ũgĩ na ũmenyo na kĩririkano. Tau nĩ kũrĩ mehũthĩra ya kuga atĩrĩ tondũ nĩ mariganĩirwo nĩ basi ĩrĩkũ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ atĩ ũhoro mũritũ ũkoniĩ Babyloni nĩ moguo arakwĩra nĩ ariganĩirwo nĩ basi ĩrĩkũ. No wathikĩrĩria ũkaigua nĩ mocio nĩ mũgambo wa Ngai na warĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia.
warĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Isaia, warĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli, kana ũkamenya ũhoro ũcio twathomete tũkĩarĩria ũhoro wa kũguũrĩrio inyanya yarĩ reference na twamĩonete thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Nĩ harĩ Jeremia twathomete, nĩ harĩ Habakuku 2 twathomete, nĩ twathomete Joel 2. Bwana asifiwe sana. Ũguo ibuku-inĩ rĩu nĩ twathomete maũndũ maingĩ mũno. Tau nĩ kũrĩ haha ingĩũria atĩrĩ reference cia kũguũrĩrio inyanya rĩ, tũthomete rĩkũ na rĩkũ? Akwandĩkĩre cio ta nyandĩkĩra na ndũkaiyĩre cio ngĩ, na ũtige kũrora hau ibuku-inĩ ũrarora we. Funga page ĩyo wandĩkĩte, nĩ waigua? Ũtige Mwakenya gũkũ, tũtiendaga Mwakenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo Ngai atũteithie, atwehererie gutu ũyũ ũrĩaga memory citũ, tondũ nĩ roho wa ndaimono. Ona ũgakuona na ũkaruta ũira nginya kanitha-inĩ. Niĩ nĩ ndiganagĩrwo. Ndakwĩra kĩriganĩro nĩ ta kĩa mami witũ, nĩ ta kĩa baba witũ. Bwana asifiwe sana. Na ndiganagĩrwo nginya Safide ciera anyitĩte atĩa. Ũcio ũrenda Safia anyitĩte nĩ ũguo atangĩririkana kiugo kĩrĩa thomire. No Ngai nĩ egũtũkũra tondũ ndarĩkirie kũmenya nĩ roho. No koragwo wĩ roho lebo-inĩ ya gũthatia kĩrĩa Ngai witũ amũrĩte. Na ndũmenyekaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Spelling nĩ ndamwĩrire mũkaroraga mũno. Spelling nĩ ndamwĩrire mũkaroraga mũno, nigetha ĩgakorwo ĩtekũhĩnga mũndũ. Sawa sawa. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ okorwo no ũririkane twĩroraga nginya spelling, tũkĩaria ũhoro wa moving altar. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩandĩka ũmenyekane ũrĩa ũtariĩ. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩandĩka wĩhĩngĩce kana ũhĩtie spelling. Geragia mũno mũno kũmenyera ũhoro wa spelling. Kwaja sana sana cigo cia Gĩthũngũ nĩcio ndagĩkamenyererwo mũno. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mwena-inĩ wa Ero na Ara nĩ ta Elijah na Elisha. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. So ũguo Ngai atũteithie na atũheage kĩririkano na atũheage thayũ na atwehererie ndaimono ĩno ĩtagwo gutu. Ĩno ĩtũmaga mĩberethi itũ ya na thĩinĩ yambĩrĩrie gũtũrĩke kariganĩrwo nĩ maũndũ, na ũgatiga gũkuania maũndũ maingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Isaia 14, Joel 2, Habakuku 2, Amos 9. Ndoguo nĩguo kũrĩ Waithĩra, mũndũ ũgwĩtwo Helen Wambui na Wanjirũ wa Njahi. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũni kugĩte Habakuku 2. Ngai witũ nĩ atwehererie roho ũcio wa kĩriganĩro nigetha tũkagĩa na kĩririkano, tũkagĩaga na ũndũ wa kugaga tũthomire atĩrĩrĩ, tweherie kiugo tiga ũmũthĩ tiga gũkĩa mũgeni ũcio rĩ, ona ndekũmenyeka kũrĩa kumĩte. Icio ticio kũragio. Ũririe atĩrĩrĩ, mũthomire kiugo kĩrĩkũ ũmũthĩ? Mũthomire ũhoro ũrĩkũ ũmũthĩ? Bwana asifiwe sana. Ngwendaga tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa Isaia 13 kamũraini ga 5. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tarĩrai na kĩgi nĩ gũkorwo mũthenya wa Jehova nĩ ũkuhĩhĩirie, naguo ũgoka tarĩ ũninani umĩte he mwene hinya wothe. Mwathani arogocwo. Tũtigũtigithĩrio kũrĩrĩra Jehova, tũtigũtigithĩria kũrĩra na kĩgi, nĩ tondũ mũthenya ũyũ wa Mwathani nĩ ũkuhĩrĩirie. Mũthenya ũyũ wa Mwathani wĩ hakuhĩ. Tũtigũtigithĩria kũrĩra na kĩgi nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ndacokera Isaia 13 kamũraini ga 6 na maitho makwa ngana marona ũndũ ũngĩ. Tarĩrai na kĩgi nĩ gũkorwo mũthenya wa Jehova nĩ ũkuhĩhĩirie, naguo ũgoka tarĩ ũninani umĩte he mwene hinya wothe. Atĩ nĩ gũka ũkĩte tarĩ ũninani. Bwana asifiwe sana. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩathinda gĩkĩndanga mũthenya wothe, na nĩ gĩatinda gĩkĩngia meciria makwa, tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrĩrĩra Jehova. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrĩrĩra Ngai, tondũ
muthenya wa Jehova ni ukuhiririe naguo ahonyite muno naguo ugoka ta ari uninani umite he Jehova he mwene hinya wothe. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya Ngai witũ nĩ ambĩrĩirie ũhoro wa rapture. Ndiũĩ kana nĩ wamenya nĩ ũrakira ũkaigua mũndũ mũna nĩ arakuire, mũndũ mũna nĩ arakuire, mũndũ mũna nĩ arakuire. Nĩ ũreyũria ciũria nĩkĩ kũhana. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya ũninani ũyũ nĩ ũrekereirio thĩ. Rĩu rĩ nĩkĩ gĩkĩ andũ maretha thĩ? Nĩ ũthamaki ũrĩkũ mũrarũĩra wa Kenya? No ũninani wa Jehova nĩ ũrekereirio thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ maũndũ marĩkũ maya ũregwatĩra mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ? No ũninani wa Jehova nĩ ũrekereirio thĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrĩa na kĩgi tondũ ũninani wa Jehova nĩ ũrekereirio thĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhurũka. Wĩthikĩre ũguo maithori mambie gũitĩka wona ũrĩa thĩ ninanirwo. Ndakwĩrire gĩkuũ nĩ kĩahingũrĩrwo na ti ta rĩrĩa ndarĩtie mbere hĩndĩ ya corona. Rĩu nĩ kũũru kwĩ mbere. Nĩ ũrĩkoraga andũ me gakundi ka andũ 10 ũgakoraga matigarĩte mũndũ ũmwe. Nĩ ũrĩkoraga andũ me gakundi ka andũ 5 ugakoraga hatirĩ, othe nĩ mathira. Ũreciria nĩkĩ kũrekwo? Ĩno ũyũ ũtarona mwene hinya nĩ thĩ aroka kũgĩra, nĩ kanitha wake aragĩra. No ũyũ mũtumumu ũtarataũkwo nĩ maũndũ ũrĩa mahana na ũrĩa matariĩ. Tareke ngwĩre nĩ mũmenyaga nĩ gũrakuo gwakua mũthamaki. Acio mwĩtĩkĩtie rĩ makua nĩguo gwakuo rĩ na nene rĩ nĩ mekwerekerwo. No ũrĩa ũkwĩgita na ũrĩa ũkwĩhitha guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya rĩ igũrũ nĩ rĩkũmũririkana. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra mweri ũcio thirĩte ũcangĩte mbeca cigana cia mathiko? Itũũra ũhũrĩirwo thimũ cigana wĩ rũraya ũkerwo ona nyina wa ng'ania na waratũtigire, nyina wa ng'ania na waratũtigire. Ta rĩu thire hau Gathanjĩ ndakora my brother ithe wa Karwanjĩra, ona makĩrĩ nĩ tũretigĩra gũtinda tũgĩkũmenyithia kwa ng'ania. Twathikanire Friday, kũu kũngĩ Wednesday, kũu kũngĩ na kũrĩ kũngĩ rũciũ na rũciũ rũu rũngĩ. Wathiĩ harĩa wagerera nĩkĩ gũkũ kwĩna coka? Kũrarĩ mathiko ira. Coka na tũrenda kũũthambia kũũthengia tondũ kũrĩa nakuo nĩ gũkuirwo. Na ti athuri akũrũ marakua, ti atumia akũrũ marakua, ti anake kana nĩ andũ othe tondũ ũninani wa Jehova. Bwana asifiwe sana. Ũninani wa Jehova umĩte he mwene hinya wothe. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo Ngai akũhe ũũgĩ na ũmenyo ũtaũkwo ũrĩa gũgũikara thutha ũyũ. Bwana asifiwe sana. He rwĩmbo tũinĩte rwa kĩroho haha rugaga atĩrĩrĩ: kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru Baba cionage ha kũhurũka. Nĩ mũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana,
makuranage urathi wa Danieli na kuguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru Baba cionage gwa kũhurũka. Bwana asifiwe sana. Tarĩu kũu gwitũ airu makiuma kũndũ moimĩte anga gĩthomo ndikũririkana kĩrĩa kuga harĩa moimĩte ndikae kũhĩtia no maragũthwo nĩ ngari marĩ erĩ airu. Ũmwe ahikĩte nĩ mũthuri ũrĩa mũkũrũ ũcio ũngĩ akahikio nĩ mũthuri ũrĩa mũnyinyi matwaranĩte makiuma ũtungata magoka meheretie erĩ nĩ ngari. Bwana asifiwe sana. Rĩu rĩ ũkiuga ũrĩkie kũrĩra maithori macio kaigua ningĩ ĩhĩ ona harĩa mwanake ũrĩa ũrahĩtũkaga nĩ arakuire ona harĩa mũthuri ũrĩa nĩ arakuire. Rĩu kĩeha kĩrathi kĩonganĩrĩirwo igũrũ rĩa kĩeha. Tareke ngwĩre mũthenya kiumia gũtathikĩtwo mũndũ itũũra rĩ ambarariai moko na igũrũ mwĩre Ngai nĩ thengio tondũ nĩ kũũru. Na rĩrĩa Ngai aranjokirie raini-inĩ ĩno ya gatandatũ aranjĩrire onawe ndwanyitire ndwatarĩirie ibuku rĩu ũrĩa ndendaga ũguo naniĩ no ndaremire. Bwana asifiwe sana. Naguo menyo rĩ umenyo heanagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Angĩtũhe ũmenyo na tũguũkĩrwo rĩ nĩkĩo gĩtũmaga one tũgĩcoka na thutha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ mathikanĩte maroima Mombasa gũka gũthikana, andũ makoima gũkũ magathiĩ Mombasa magathiĩ matũũra-inĩ, andũ makanoga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tigũkiuga atĩ andũ acio othe marakua gĩkuũ kĩa ngoma. Nĩ Ngai ũrekereirie. Ariũ na aithe witũ nĩ Ngai ũrekereirie. Tarĩu Naira njikarĩte ndĩratũmĩrwo ka message mũtumia mũrata waku wĩtagwo Nancy wa Mbũi wa Mwangi nĩ mũcirika witũ online nĩ arahurũkire na nĩwe ũrehage mathabuni mothe kanitha wa Theophilus ciothe cithambagio na thabuni wa mũtumia ũcio nĩwe ũtũthondekagĩra. Nĩ arahurũkire nĩ tũkoretwo tũkĩhoya nake athomaga IPCA Bahati na nĩ mũrata. Bwana asifiwe sana. Haya ũgĩthiĩ kũrikĩra ũhoro wa ũkaigua ningĩ rĩ you see tarĩrai na kĩgi nĩ gũkorwo mũthenya wa Jehova nĩ ũkuhĩrĩirie. Naguo ũgoka ta arĩ ũninani umĩte he mwene hinya. Na ndakwĩra nĩ ndĩraribiukirwo nĩ Roho Mũtheru nĩ kiugo gĩkĩ. Na kwanja nĩ kũ drive gĩcokio tacoka Isaia 13 nĩ kũnyita nĩ gũtaũkwo tataũkirwo nĩ raini ĩno. Ndwĩre andũ mũthiro nĩ mũkinyu. Ndwĩre andũ nĩ niĩ ndekereirio ninani akĩrĩ niĩ Jehova. Bwana asifiwe sana. Nĩ niĩ Jehova nĩ niĩ ndekereirie rũhiũ rwa ninani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na aithe witũ thĩinĩ wa ibuku tahumbũrĩriai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahĩmbĩrania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na aithe witũ ihinda nĩ ikinyu andũ maheo ũhoro ũrĩa wĩho na maheo ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa Ngai witũ atariĩ na ũrĩa Ngai witũ arenda. Nigetha Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ. Ndĩna mabuku maingĩ maroka mũtwe. Nĩ haroka Thesalonike wa mbere 4, nĩ haroka Thesalonike, nĩ haroka Akorinitho wa mbere 14, maũndũ na ibuku rĩa Ahĩmbĩrania. Mabuku macio nĩ maingĩ mũno mohoro wa gĩkuũ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko moigaga moragia atĩrĩrĩ we nawe gĩkuũ gĩkĩ atĩ rũbora rwaku rũkĩrĩ ha? Rũbora rwa gĩkuũ nĩruo mehia. Naguo hinya wa mehia nĩ watho. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ waganu ũratũma ninwo niĩ nĩ Ngai. Ngai ndekera mawĩhia na mawaganu makwa.
Ngai akurekere mawihia na mawaganu maku. Angĩkorwo rũbora rwa gĩkuũ nĩ mehia, atĩ kĩimba nĩ ta kũhandwo kĩhandagwo nakĩo gĩgacoka kũmera, no gĩtihandagwo kĩna mwĩrĩ ũrĩa kĩarĩ naguo, kĩmeraga kĩndũ kĩingĩ. Ona mbembe wa mĩhanda yambaga kũimba ĩgatuthũka ĩkaruta nguha, ndĩmeraga mbembe o ĩrĩa wekire atĩ wahandire. Nĩ wega kwĩmenya na mũtaũkwo. Ariũ na aithe witũ, mabuku macio nĩ tũkũmacokanĩrĩria, nĩ tũkũmathoma mothe, no nĩ tũima kũguũrĩrio 8. Nĩ tũgũthoma, tigai kũmaka. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mũritũ wa kwĩrwo tũrĩre na kĩgi, nĩ gũkorwo mũthenya wa Jehova nĩ ũkuhĩhĩirie, naguo goka ta ũrĩ ũninani umĩte he mwene hinya wothe. Na nĩwe harĩ Ngai mũthenya ũmwe rĩ nĩ ta mĩaka 100. Githĩ tiguo Peter twĩraga? Ngenda kũũria atĩrĩrĩ, tatara andũ arĩa mwathomaga nao a rika rĩaku, wone rĩngĩ we no ũyũ ũtigarĩte. Tatara andũ arĩa mwathakaga mbanya nao na arĩa mwathakaga mbirũri nao, ũiguaga mwanake ũrĩa nĩ arakuire, mwanake ũrĩa nĩ arakuire, mũirĩtu ũrĩa nĩ arakuire, na we nĩwe ũtigarĩte. Ũguo harĩ na ũrĩa Ngai arenda nani. Ta rĩu kwĩ hĩndĩ ĩmwe twacokanĩrĩire na mũthuri mũrata wakwa wa gwitũ gĩcagi, ngĩmwĩra nĩ ũmenyaga rika ritũ nĩ rĩathirire, tũtigĩtwo nawe, tũtigĩtwo nawe rika ritũ, na nĩ tũbatiĩ nĩ gwĩtigithũkania na rika rĩrĩ rĩhana tarĩ na mũrimũ wa mũtũng'ũ, rĩrakua premature death. Bwana asifiwe sana. He mũndũ ira ndĩrathomithirie thimũ-inĩ nginya no ũhoro wa gwĩtigithũkania na kambuni ĩrĩa ĩraruta wĩra thĩinĩ wayo, tondũ na makambuni nĩ maroragana. Nĩ kũrĩ kambuni gũtatukaga iria ciĩna andũ anene na andũ aingĩ, ũkaigua mamu wanyu nĩ akua, baba wanyu nĩ akua, cũcũ wanyu, mwana waku nĩ akua, mũtumia waku nĩ akua. Bwana asifiwe sana. Ukaigua tuma mathiko, mũndũ wa kambuni na nĩ arakuire, mũndũ wa kambuni, ũkaigua etarĩ ũku. Na kaingĩ mambaga gũkua master. Hĩndĩ master macio magĩkinyĩrĩrwo rĩ, makorwo maninĩirwo aciari, makorwo maninĩirwo ma brothers na ma sisters. Ngai witũ arotũiguĩrĩra na tũhingũre maitho, atĩrĩrai na kĩgi, nĩ gũkorwo mũthenya wa Jehova nĩ ũkuhĩhĩirie, naguo ũgoka ta ũrĩ tarĩ ũninani umĩte he mwene hinya wothe. Atĩ ũgoka tarĩ ũninani umĩte harĩ mwene hinya wothe. Roho wa Ngai aranjĩrĩria mũno na kiugo gĩkĩ, na ndĩraigua na nĩma ona niĩ ndiataũkirwo. Bwana asifiwe sana. Na thutha wa gũtaũkwo nĩ wĩke atĩa githĩ ti wanĩrĩre ariũ na ithe witũ? Githĩ ti wanĩrĩre wĩre andũ gũtirĩ thayũ ũrĩa mareciria? Githĩ ti wanĩrĩre wĩre andũ gũtirĩ na gĩkeno gĩa gũkenerera? Tarekei ndĩmwĩre, ona arĩa mũrarũĩra ũthamaki ta thikĩrĩriai, thĩ nĩ yagarũrũkire. Gũtirĩ kwenjoy, kũrĩ andũ maenjoyire itĩ cia ũthamaki iria mũraikarĩra nĩ cia kĩeha na maithori. Andũ makeninwo itũũra igima gwa thaa, andũ makeninwo bũrũri mũgima gwa thaa. Ona thĩ ĩno yothe ũngĩkĩoya ĩtuĩke yakwa kĩrĩa ya tũhũ, Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ ihinda rĩa kumũrũrũka ariũ na ithe witũ, tũrĩre na kĩgi na twĩre Ngai tũthare Mwathani. Mũthiro ũyũ ũkĩrĩ mũritũ ariũ na ithe witũ, gũkĩra ũrĩa Daudi oragĩirwo Aisiraeli eroreire. Andũ 70,000 na ithaa rĩmwe magũaga ũguo. Nĩ mũritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarora kambuni ĩrĩa ũrutaga wĩra, gũkuĩte anene aigana, gũkuĩte andũ aigana, nĩ aigana makuithĩtie aciari ao. Ũkaigua Michael rĩ ta makababa wao nĩ arahurũkire, Michael rĩ ta makamamu wao nĩ arahurũkire. Ũguo twĩ na Michael, twĩ mũcemanio wa Michael nĩ arakuithirie brother yake. Rĩu rwĩmbo akĩrĩ rũu twagarũrĩirwo rwĩmbo na tũtimenye. Na tene waigua gĩkuũ kamaka,
riu gikuo kirakumakia we wi hakuhi tondu uramenya gucoka uigua ti ungi no mundu wi thiini wa roho wa Ngai ni aramenya riri ni ihinda ria kurira na kigi. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda ria kwinengera na moko-ini ma Ngai igana kwa igana. Bwana asifiwe sana. Atetimetagia 50+1. Ithuĩ turoiga igana kwa igana kwinengera na moko-ini ma muthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Thiini wa Isaia 13 muraini wa 6 ni gucokera ringi na ringi nigetha undu ucio unyume ati tarirai na kigi ni gukorwo muthenya wa Jehova ni ukuhihiirie. Ndiu kana ni wataukwo muno na moro ithe witu wakorwo ni wataukwo ta njira ni ndataukwo tondu ni wira wakwa ni kuhaisia kayo ni kuhaisia mugambo ukinyire andu aingi na ni ndawaria. Ngai witu ni mwihokeku ta njira ni arataigana aku wiritwo ni makuite uwi koreciria no uguo to uguo thoma kiugo giki. Bwana asifiwe sana. Ati ni gukorwo muthenya wa Jehova ni ukuhiriirie naguo ugoka tari uninani umite he mwene hinya wothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha tajirai ni anake igana muthikite arata aku tamaka mwana kani kama ifred ni karahurukire ona gutinamenyeka ona ni uhoro rigithitie ukirikirio kaigwa ningi kaiwa Fred tondu arata ni uringi kairitu ati ni karakuire gakirutanda ni karakuire uguo. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda ria andu kwimenya na gwitauko na kumenya uria iguru rirenda riti ihinda ria gutengerania na mathamaki mathi rindi ihinda ria gutengerania na uthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona mbeca iria murutagira korigia kuithia nyina cio ngi ni murikitie kuriha tondu kwanja tawe ni uri mathire maingi ni kuri mbeca irutagwo 50-50 kana igana riu ni mamu ora kuire ni tukumwandikira igana tokona cio ngi ndurutite ningi hoka ibuku ringi hoka karata thikangi karathiururuka uguo wabici niki ningi ng'ania ri nyarakwithirie mamu wao niwe turacangira na no turaruta mbeca cia kwiyandikithia aria magathie mathiko guthie ni 400 kana 600 ngari iria tuonete. Bwana asifiwe sana. Ona wikarangite ningi itura ona tarikitie kucokia irie 50 cia mbere kana igana hagoka undu ungi ng'ania ri ni arakwithirie muthuri na arakwirire ruraya ni arakwithirie mwana na arakwirire nja ya bururi maundu macio ni mo mekuo ta njira ino rwimbo ruriku rungi mungiina undu uyu urekereirio ni rwimbo ruriku rungi rungika tiga rwa kurira na kigi tiga rwa maithori ni rwimbo ruriku rungi tungiina ari na rithe witu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Tarora itura rienyu urore athuri. Riu nanake ari karito marauga riu no menya ni ithuĩ tukiri athuri. Ni ithuĩ riu turagurana ni ithuĩ turendania. Tondu aria mariho mathirire. Ni anyinyi muno matigarite. Tarora athuri rika riaku njira matigarite igana ria uwi. Na ngiutaraga uciari muici wa mugunda ni akuire, uciari muici wa maembe ni akuire, uciaiaga iraĩ cia cucu wao ni akuire. O mundu na tumaundu. Uguo ni ihinda ria kurira na kigi. Ni ihinda ria kuririra Ngai ariũ na arithe witu. No gukio guo wikore nduri mutumia wikore nduri muthuri wikore nduri mwana tondu ihinda rio nina ni nirekereirio ni mwene hinya. Ngai witu ni mwihokeku.
na twerwo twirire tutungate Ngai uyu tutirenda. Ni ciana cigana riu itigitwo itari aciari na kuroko uguo ni ng'ania mugarikia ono tarikitie kuga kuhumuka na keng'ania ne tondu ni ihinda irekererie. Rekei tutaukwo ni mahinda, rekei tutaukwo ni mahinda maria turi, tumenye ni mahinda mothamaki wa Ngai. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguana. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu atwarane hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Maandĩko macio twendaga rĩ, tareke tũkome ndagĩka ĩmwe tu thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16 na nĩ thomete o rĩngĩ maandĩko maya. Kũguũrĩrio 16 kamainyo kau ka mbere tu. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo mũnene woima hekarũ-inĩ ũkĩra araika acio mũgwanja atĩrĩ, ũkĩrai mũthiĩ mũkonererie mbakũri icio mũgwanja cia marakara ma Ngai thĩ. Ũkĩrai mũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ ngĩcoka ngĩigua mũgambo mũnene woima hekarũ-inĩ. Ũguo hekarũ-inĩ rĩ nĩ nginya kanitha-inĩ gũtiĩtigithĩrio. Na hekarũ ĩno ĩragwetwo nĩkĩ? Tondũ mũraika ũrĩa warĩ na gacuri karĩa gakuĩte ũbumba na karĩa gakuĩte mahoya ma andũ arĩa amũre na andũ arĩa athingu nĩ agakurumanirie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũguo hinya wa kũnina no ũroima kũrĩ Ngai, hinya wa kũragana. Ngai witũ nĩ atũteithia na atũhe ũũgĩ na ũmenyo. Na Ngai ekũnina nginya andũ makinyĩtie matukũ na andũ matakinyĩtie, hau ũnyite mũno. Ciana itiaigirwo kando gũkĩninanwo Sodom na Gomora. Athuri a gatagatĩ-inĩ matiaigirwo kando gũkĩninanwo Sodom na Gomora atĩ kwambe gũkua arĩa akũrũ. Gĩkuũ gĩa kũninanwo nĩ Ngai nĩkĩo kĩrekereirio. No igũrũ nĩ rĩrĩ na ihinda rĩtũhete. Marakara maya nĩ maingĩ. Tithiai mũkonererie mbakũri icio mũgwanja cia marakara ma Ngai thĩ. Marakara ma Ngai monererio thĩ rĩ, na nĩ monereirio. Nĩkĩ tũgwĩka? Nĩ atĩa tũngĩĩtiria ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Nĩ atĩa ithuĩ tũngĩhota kwĩĩkĩra tutahotithĩtio nĩ Ngai? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanamake nĩ andũ arĩa matithaga magũkuĩte kana magwĩciria ũũru. Makio nĩ ngoro yaku ũrĩa wĩtanĩtio na mwene hinya na mwene ũhoti, tondũ nĩ ihinda rĩa kũmenya marakara ma Ngai nĩ monereirio thĩ. Marakara ma Ngai nĩ monereirio thĩ. By the way, ngũhũthĩra kiugo gĩkĩ nĩgetha tũnyite, ndiũĩ kana nĩ gĩgũtaũkĩka. Gũtirĩ na cama wa mũtũrĩre, tondũ ndũramenya nĩ atĩa. Hata wewe haujui ni vipi, haujui ni aje, haujui ukae hivi, hujui ukae design gani. Hakuna mtu anajua. No. Kiugo kĩorĩ ũrĩ hinya kia ndongoria na gĩa gũtongoria, na twetĩkĩra Jehova atuĩke mũrĩithi witũ, mbara nĩ tũkũhotanĩrwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ no tũgũthoma hau, ndikwenda gũthoma kamũra-inĩ ga kerĩ, nĩ tũgũkinya hau. Teke ngũcokere kamũra-inĩ ka mbere. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo mũnene woima hekarũ-inĩ harĩa Kũguũrĩrio 8 rĩ. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga gatatũ. Ningĩ mũraika tareke tũcokere kamũra-inĩ ga 8 kamũra-inĩ ka mbere. Ningĩ amethũra gatembe ka mũhũra karĩa ka mũgwanja. Thutha ũcio kũu igũrũ gũgĩkirwo ki ihinda ta rĩa nuthu ya thaa. Na ngĩona araika arĩa mũgwanja arĩa marũgamaga mbere ya Ngai. Aya nĩ andũ very senior bodyguards cia Ngai. Nao makĩnengerwo macoro mũgwanja. Ũthikĩrĩrie.
ningĩ mũraika ũngĩ agĩũka akĩrũgama kĩgongona-inĩ ena gacuri ga thahabu ga gũcinĩra ũbumba. Igongona haha nĩrĩetĩkĩrĩkana nĩrĩarutwo. Nĩkĩo rĩu araika manengerwo mbakũri ciyũrĩte marakara ma Ngai mathiĩ mamonererie thĩ. Na marakara ma Ngai nĩkĩ mekaga nĩ kũnina maninaga. Bwana asifiwe sana. Kĩngũcokera kamũra-inĩ ga gatatũ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 8 nĩnjĩragwo rĩmwe nĩthiaga narua. Ningĩ mũraika ũngĩ agĩũka akĩrũgama kĩgongona-inĩ ena gacuri ga thahabu. Na haha nĩho ndĩrenda ũnyite. Ga gũcinĩra ũbumba, nake akĩnengerwo ũbumba mũingĩ nĩguo awonganĩrĩrie na mahoya. Akĩnengerwo ũbumba mũingĩ nĩguo awonganĩrĩrie na mahoya ma arĩa amũre othe igũrũ rĩa kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ kĩa ũthamaki. Tareke tũrũge nĩgetha ũnyite ũhoro wa araika aya. Bwana asifiwe sana. Tuthome mũraika wa kaigana. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga gatandatũ. Nao araika arĩa mũgwanja marĩ na macoro marĩa mũgwanja makĩharĩrĩria mamagambie. Ũguo nĩguo igũrũ nĩ kwĩbangwo kũrebangwo. Na ndĩrerire mũndũ ũmwe thimũ-inĩ ũguo ndĩramwĩra igũrũ nĩ kwĩbanga rĩrebanga. Kwĩ hĩndĩ tũronaga ta ũhoro wa gũka kwa Mwathani wĩ kũraihu mũno. Nĩ raini ĩrarwo. Inyuĩ mũgũthiĩ turi ici ciothe. Inyuĩ nĩ kũbangwo kũrabangwo. Nĩ ta kũbucia na kũbucũria kwa ritho Jesũ agĩre kanitha. Nĩ ta kũhinga ritho ũguo na kũhingũria mũrũ wa Ngai oke. Kũrĩ egũka hĩndĩ andũ maingĩra wabici itĩ-inĩ cia ma president na magavana na ma senator na ma MP. Egũkinya hĩndĩ warĩkia kwamũkĩra title deed ya gũtunyana. Bwana asifiwe sana. Egũkinya hĩndĩ waharĩrĩria meciria maku kũingĩra waganu-inĩ. Tondũ andũ megũkorwo mĩhang'o-inĩ yao. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ka mũgwanja Kũguũrĩrio 8 koiga ũrĩa wa mbere akĩgambia gũkĩgĩa na mbura ya mbembe na mwaki ĩtukaine na thakame ĩkĩrekerio thĩ igũrũ, nayo thĩ gĩcunjĩ gĩa 3 ikĩhĩa, ona mĩtĩ nayo ĩkĩhĩa gĩcunjĩ gĩa 3 kĩayo, nayo nyeki iria njigũ ikĩhĩa yothe. Bwana asifiwe sana. Na nĩtũima na harĩ ũguo Kũguũrĩrio 16 nĩgetha ũnyite kamũra-inĩ ka mbere. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo mũnene woima hekarũ-inĩ ũkĩĩra araika acio mũgwanja atĩrĩ, ũkĩrai mũthiĩ. Na nĩtwaigua gacuri kerirwo kambĩrĩirie kuma ndogo na gakĩrwo gekĩrwo ũbumba mũingĩ gatukanio na mahoya ma andũ arĩa amũre. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩa gũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo rĩ hakuhĩ mũno. Ihinda rĩa kanitha kũgĩrwo rĩ hakuhĩ mũno. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũruti wĩra arute, mũndũ wa kũrũgama arũgame, mũndũ wa kwĩnyihĩria Ngai enyihĩrie Ngai. Wakorwo nĩ kũiya ũraiya thiĩ na mbere na kũiya. Wakorwo nĩ kwagana ũragana thiĩ na mbere na kwagana. Wakorwo nĩ kũragana thiĩ na mbere na kũragana. Ũthamaki wa Ngai ndũkwaga gũka nĩ ũndũ waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩ araika aya marerwo ũkĩrai mũthiĩ matũmwo. Nĩguo maandĩko maroiga ũkĩrai mũthiĩ mũkonererie mbakũri icio mũgwanja cia marakara ma Ngai thĩ. Ũkĩrai mũthiĩ mũkonererie mbakũri icio mũgwanja cia marakara ma Ngai mũmonererie thĩ. Ũkĩrai mũthiĩ, amkeni mwende. Twaingĩra thĩinĩ wa Isaia 13 ĩratwĩra tarĩrai na kĩgi nĩgũkorwo mũthenya wa Jehova nĩ ũkuhĩrĩirie. Naguo ũgoka ta harĩ ũninani umĩte he mwene hinya wothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na Ngai witũ nĩ atũririkane. Tondũ gũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo gwĩ hakuhĩ. Kwĩ mũini wa rwĩmbo ateithĩtio nĩ Ngai akiuga, gũka kwa Mwathani Jesũ nĩ gũkagĩa na thĩna nĩ ũndũ wa arĩa matamũĩ
andũ aingĩ nĩ makarĩra na ndirarũrikanaga no nĩ ngũrwetha rwĩke roho-inĩ tũkũrwĩkĩra o haha gũtirĩ na thĩna. Bwana asifiwe sana. Na ũrĩa ũkũhota kũrwĩkĩra mbere akĩrwĩkĩre mbere, ndikorwo na macindano ma wĩra ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndũkoragwo namba 116 okorwo ndirahĩtia. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, na tũmenye tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kũrĩra na kĩgi, nĩgetha Ngai witũ atũtoranĩrie. Kĩtwarie na Jethro haha twĩkĩrĩre rwĩmbo nyambe ngunde tũmaĩ, na twĩkĩrĩre Jesũ mwega na mũtugi, mũigwetha na mũhoreri, na ndũkoime mĩtambo-inĩ. Ũkirĩrĩrie hau ũthikĩrĩrie rwĩmbo rũu kahora, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. God bless you. Kwambo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero, Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Anderea oirwo na mĩnyororo ina, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ, atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ, bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, tomagũkua gwake athecirwo na itimũ, na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na maiga, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Yakobo
arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo nago momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩregwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hoti twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki wa thamaki wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia kwĩ Ngai ũgarũranagia githĩ Paũlũ ndarĩ mũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma ciira wa Jehova maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru no Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire tagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru
gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ĩngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũnene, na nĩ wega gũtaũkwo na kũmenya mahinda ũrĩa mahana na ũrĩa matariĩ. Nĩ twacokereria twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, ngetwo Bishop John Githiri, tũnyitanĩire na Milka Kariuki na Jethero. Bwana asifiwe sana. Na nĩ twathoma thĩinĩ wa Isaia 13 kamũra-inĩ ga 6, na nĩ twanĩrĩra thĩ ĩno yothe tuoiga ũguo nĩguo kũrĩ, noguo nĩguo gũtariĩ. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre na Ngai witũ atũhonokie. Ona ũngĩtuĩria ta rĩu iroto nyingĩ iria nyandĩkĩirwo haha, andũ mararota ona tũburi-inĩ, andũ mararota ona andũ arĩa akuo, andũ mararota andũ marutaga wĩra nao, nĩ twĩtigithũkanĩtie na maroho ma andũ arĩa makomire, na tũgetigithũkania na maroho ma andũ arĩa makuire. Ndĩna message ta 200 ndĩrarotire na mũndũ mũkuũ, ndĩrarotire na ng'ania, ndĩrarotire tondũ twĩra-inĩ ya ikuũ. Kaingĩ na kaingĩ Ngai nĩ arakorwo agĩthagathaga meciria maitũ tũkĩre tũhoe. Kangĩ na kaingĩ nĩ Ngai nĩ arakorwo agĩtwarĩria agĩtwĩra ũninani ũrĩa wĩkuo umĩte kũrĩ we. No Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ egũtũhotanĩra. Ũkĩrai arahũkai ariũ na arĩa ithe witũ, mũrĩre na kĩgi nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Ti kwagĩrĩra tũrĩ agĩrĩru, ti kwagĩrĩra ndĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai, ndirĩ kĩene maitho-inĩ ma Ngai, no tondũ Ngai nĩ ahotithia gũthoma raini ĩno, reke ndĩmĩthome. Githĩ to mũkoragwo na andũ maramũthomera magathĩti na mũkanyita ũrĩa maroiga, na ndũngĩehera hau ũgĩthomera ngathĩti? Sifo wako no ũrĩa arekire, sifo nĩ ng'ano cia thĩ na itirĩ kĩguni, na ruo rũu nĩ rũgano rũtahĩkaga gĩtĩo na rwĩtigĩrĩtwo nĩ andũ othe, na nĩruo ngũrũgama mwanya-inĩ njarie ũhoro waruo, itegwĩtigĩra arĩa mena hinya mũno na arĩa marĩ na ũthamaki mũnene mũno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na atũhotanĩre. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra, nĩ ihinda rĩa kwaria ũrĩa kũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ti ihinda rĩa gwĩtigĩra tenga ndũkae kũnyitwo, ndũkae andũ mahingĩrirwo makĩmenyera. Bwana asifiwe sana. Ndũkanetigĩre kwaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. He andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, atĩ tarĩrai na kĩgi nĩ gũkorwo mũthenya wa Jehova nĩ ũkuhĩhĩirie, naguo ũgoka tarĩ ũninani umĩte he mwene hinya wothe. Ũkĩte tarĩ ũninani mũthenya ũyũ wa Jehova, ũkĩte arĩ ũninani, na nĩkĩo matũ maku rĩu na nĩ manogetio nĩ ikuũ, matũ maku rĩu nĩ manogetio nĩ kũigua ng'ania nĩ arahurũkire, ng'ania nĩ arahurũkire, ng'ania nĩ arahurũkire. Nĩ mũthenya wa Jehova
okite tari uninani na ni ukuhiriirie Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na harĩ mũndũ ora request re thomithie ũhoro wa mĩaka ĩrĩa ngiri Saitani ohetwo acoke ũhoro ihinda inyinyi ndonire message icio nĩ ndaririkana tondũ nĩ andirikania haha no tũgũthoma. Bwana asifiwe sana. Roho ũrĩa wĩkuo nĩ roho mũũru thĩ yothe ti handũ hamwe. Ndũgecirie atĩ nĩ kũndũ kũmwe andũ marakua, ndũgecirie atĩ nĩ kũndũ kũmwe andũ mena mathiko, nĩ thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre tondũ nĩ Ngai arĩ na ithe witũ. Hallelujah. Niĩ ndikwenda gũkĩria kamũraini kau hau tondũ nĩ ndũmĩrĩri itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Roho wa Ngai atũhe ndũmĩrĩri ĩngĩ no tũkũmĩaria. Ngai witũ nĩ mwega. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Tondũ wa tha ciaku Mwathani, tondũ wa hinya waku mwene ũhoti, kiugo gĩaku gĩatwarĩria gĩatwĩra tũrĩre na kĩgi atĩ nĩ gũkorwo mũthenya wa Jehova nĩ ũkuhĩhĩirie, naguo ũgoka tarĩ ũninani umĩte he mwene hinya wothe. Nĩ twaigua Mwathani, tũhotithie gũikara wega-inĩ waku na kiugo-inĩ gĩaku twĩharĩrĩirie atĩ no tũkue ndagĩka ĩrĩa yothe, no tũhurũke ndagĩka ĩrĩa yothe, no ũgĩre kanitha waku ndagĩka ĩrĩa yothe. No ihoya nĩ rĩrĩ Baba, ndũkanatũime muoyo wa tene na tene. Nĩ tũiguĩte ikuũ nyingĩ cia kũmakania, nĩ kũrĩ andũ marecirio ta matangĩkua na ta matangĩthira, no tũrekere nĩ meciria maitũ, tondũ we watua kũnina ũranina athuri akũrũ, atumia akũrũ, anake ethĩ na airĩtu ethĩ nginya twana tũnini, ndũrĩ njĩra tũragerera. Na nĩ tuonete ũndũ na maitho maitũ na tũkaigua na matũ maitũ. Ũyũ nĩ ũninani ũrekereirie. Ndekera mawĩhia na mawaganu makwa Mwathani, lekera athuri aya mawĩhia na mawaganu mao na atumia na anake na airĩtu na ciana, nĩ tondũ wa ũtugi waku. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, tũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na ithuĩ tũhotete kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, tũhotithie kũrũgama, ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, tũhotithie gũtigana na waganu wa thĩ ĩno, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩega. Nĩ tũgũkararia ndamathia cia mĩthemba yothe, nĩ tũgũkararia ndamathia cia ũmaraya, nĩ tũgũkararia ndamathia cia ũici, nĩ tũgũkararia ndamathia cia ũhoi wa mĩhianano, nĩ tũgũkararia ndamathia cia ũthamaki ũrĩa ũhatanagĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twakararia ndamathia cia mĩthemba yothe, twakararia ndaimono cia mĩthemba yothe iria ciĩriragĩria ngwatanĩro itũ nawe thũke. Jehova, tũiga we wĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtũgĩria mũno we Ngai wa igũrũ, ngĩkwĩra ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha. Mbakũri mũgwanja nĩ cionereirio thĩ cia marakara maku, nĩ ũtwĩrĩte tũrĩre na kĩgi. Macoro nĩ magucĩtio nĩ araika na makambĩrĩria kũmahuha, huho na mbura ikambĩrĩria kũmũrũrũka na ikanina thĩ. Nĩ andũ aingĩ mũno makuĩte nĩ tondũ wa maĩ, nĩ andũ aingĩ mũno makuĩte nĩ tondũ wa araika kũrekereria huho, nĩ andũ aingĩ mũno makuĩte nĩ tondũ wa araika mĩaki, no tũtirataũkwo. Tũreciria no maũndũ ma kawaida na mĩtino. We Ngai ũguũragĩria andũ arĩa wendete,
we Ngai uhithuragia hitho ciaku tuhithuririe hitho ciothe kugerera roho-ini waku mutheru tondu ndari undu atuhithaga ndahoya kurithio na kumenyererwo niwe na gutungatwo niwe we Ngai wa iguru ritwa riaku rirotugira ndiikite maundu ma gukugocithia no ndekera na uthambie there athuri aya matikite maundu ma gugutithia na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi no marekere ni tondu wi Ngai tuiguirire tha ni tondu ni twaigua ni ihinda ria kurira na kigi twanirire muno na tuthaithane muno twire Ngai atuiguirire tha na turekere na tuhere mawihia na mawaganu maitu we wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga titheru thino ni garurukite na igacenjia ni kwagite sama wa muturire ni kwagite sama wa muikarire no twe kiugo-ini giaku ni tukenagio nikio tondu ni tutaukitwo ni wega waku ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru ni kugite na roho wa guoya to gutiramenyeka uria guguikara no guoya ni iherithia twehererie tutaukwo ni mugambo waku tondu ni uri tha tuiguirire tha tondu ni uri uhoti itikira gukorwo ri Ngai witu twanyiha muno moko-ini maku tumenyete we niwe thayo witu na gikeno gitu tutigithukanie na ndamathia cio tunyani ndamathia cia uici ndamathia cia uhoi wa mihianano tutigithukanie na nginya ndamathia cia umaraya tutigithukanie na uru wothe mwathani tutigithukanie na mbara ciothe Ngai wa iguru ritwa riaku rirotugira ndahoera athuri aya na atumia na anake na iritu wega waku maigane nginya ciana nyinyi kiugo giaku kimatongorie na kiugo giaku giturithie na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthiku tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondu nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũri nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova mĩako ya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcithi wake ningĩnyitie ũhoro wa mata nyũngũma ya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova
Jehova Ĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria Nĩetĩkĩrwaga he muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
muthia wake agiuka agigucaria agiguthambia na maithori akiuna cuba wake agikuaka maguta agikura na njuĩrĩ ciake akiruta igongona rĩake kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Theophilus TV, mũrata wa Ngai.